Aikari a itura ria kia wa Muthige na Gathinja mwena wa Kiharu Murang'a marĩ na mũcayo mũnene wa kuona ta matiganĩirio nĩ thirikari amu nĩ itura rĩtarĩ thitima ona kana maĩ, kuona ona nĩ hĩndĩ maragĩire na barabara ya mbere kuma Ndemi na Mathathi. Kia wa Muthige tondũ nĩ kuo mĩthige yatũraga ihithĩte mahiga-inĩ, na rĩu tondũ nĩ kũrarĩmirwo rĩ mĩthige ĩyo rĩu ndĩgũcoka gũikara kuo. Mbere nene nĩ wagi wa maĩ na thitima iria nĩ kĩmwe kĩa marĩa macoketie gĩcagi gĩkĩ na thutha mũno harĩ ũthii wa na mbere. Wakorwo wĩna ng'ombe uri tha mundu agutahire to mundu ndingende na hinya riu ri magiuka gwithamba nguhe ng'ombe ta riu ngugira mitungi iri kiria ruwi ni wamenya umwe ngukigira riu no uria ngingire hwaini ni undu wa miaka no iragithira onokorwo gutire na thitima na mai ni tui mubunge wa Kiharu o kuma haha rugongo hetagwo Withaga yaheanite miberethi kilomita 1 igana rimwe ria 40 iri gukorwo igikirwo wodi ino itu ya Wangu na nĩ yanjĩtie tondũ ĩkinyĩte harĩa wa Njengi. Kerĩ gĩcagi gĩkĩ kĩa wa Muthige kĩratũraga gacigĩrĩra ta mbĩrĩra kuona gũtirarĩ barabara tiga nĩ CDF ya Kiharu kũhĩtũkĩra mũmbunge wao Ndĩndĩ Nyoro ũraiguire kĩrĩro kĩao. Nĩtũkenete mũno nĩ ũndũ wa nĩtwenjeirwo bara, twarĩ na thĩna mũingĩ mũno, akorwo nĩ gwaka tũraka tũrakua mahiga na mĩgongo, tũgakua mĩthanga na mĩgongo, na rĩu ona tũkũhoya o ũratwenjeire atwĩkĩrĩre mahiga. Ndirĩ ndona karagita karangĩte barabara ĩno mũrona, gũkĩringithania na nginya mĩaka ya aciari aitũ ta baba, na nĩ ahurũkĩte na mĩaka itũ tu, karagita gaka gatiakinyĩte, koguo kwĩna makĩria mĩaka 100 gatarĩ goka. Ũguo nĩ tũrakenera mũhecimiwa nĩ ũndũ wa gũtũrehere karagita. Magaite ka kũgana ũrĩa mananyamarĩka na gũkua mĩĩrĩ ya akuo na mĩgongo magĩthiĩ mathiko gũkũ arwaru makĩrũtũnga rĩrĩa gũtararĩ na miumĩrĩre ya barabara. Tondũ gũkũ na mũndũ angĩkua tũkoragwo na thĩna mũru wa kũmũharũkia ikonia thĩinĩ nĩguo akuĩke tũkĩmumĩria barabara, ona angĩkorwo nĩ andũ aigana no nginya tũrĩmakua na gũkũ ona nduthi ndĩngĩũka. Nyakinyua magatwegeka magĩtarĩria ũrĩa magegearĩte nĩ kuona karagita gakĩenja barabara ya itũra rĩrĩ amu matirĩ mona ũndũ ta ũyũ kuma rĩrĩa thĩ yombirwo. Muthenya ũcio twatirie tukirora tinga ĩyo tutire tuona matinga ma muthemba ũcio magĩkũra mĩtĩ muthenya ũcio na tutiarĩire na nĩ gũkena. Rĩu nĩ tũracokia ngatho nĩ mũhecimiwa kwaca gũtũririkana nĩ ũhoro wĩna bata mũno. Aikari a itũra rĩrĩ rĩa kia wa Muthige mwena wa Gathinja magĩkũngũĩra barabara ĩno ĩrĩa nĩyo ya mbere kũhingũra itũra rĩrĩ kuma Ndemi na Mathathi, ũndũ ũrĩa ũhanĩkĩte wodi-inĩ ciothe 6 thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kiharu. Wakĩigua kamũhũ wa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ, rĩtwa rĩakwa no Wambui Mwangi wa Wokabi.